Mtu wetu Hiram, karibu sana. Yes, ndio hii. Hapo yule. Heli ndio ile kitu kuona. Yule. Kwa karibisha magari yote okay. Tumekaribisha. Yes, karibu sana Hiram. Okay. Mbere nene ni kugeithia eroreri ya Baruthi wa Thayo TV. Na geithie Baruthi na Reverend Ngaruya na Mr. Maina. Na ndike mwiroreri wa Baruthi wa Thayo TV. Nijukire muthi gucera guku gwa Baruthi. Na ndoka ndina ngeithi nyingi muno. Ndumiro ni mutumia kwa hamwe na family yakwa. Oh, okay. Gugeithie muno Baruthi. Hamwe na Mr. Maina na Pastor Ngaruya. Na ndimura tutikire na uru tugena thayo. Okay. Yeah. That's good. I don't know guys akana atia. Isaac ni mwega fiyo. Okay. Na ndari na uru. Yes. Very good. Ndocia no mwega muno makiria. Riu ni twagikena ni gwikorwo wi haha na muno makiria muthenya wa umuthi. Na nijue ni no ko hiwi na idea ya kile tumete ukorwo wi haha, but before maybe tukinye hau ri. Mr. Maina, karibu once again. Thank you so much. Yes. Yes. We don't do the call ya Atlanta hena muthuri wikiraniti hau. Na muthuri ucio ni ndakureheire. Kuririkana documentio haraya nake. Oimete handu hetagwo Kinamba. Na ndamuona uguo ndona nyacetetio gutigwa ri hindi wingi. Ni mutara igwa kina rwimbo na haha. Nanya uma ni Ngaruya. Ndaigwa akinya haha kingira gate-ini. Maisha mana takondo kanyeni. Yeah. No era gutanga riri. Ukara gokina gatorwimbo tungi twiho twa gucokeria Ngai ngatho. No mera gwata maisha to ome nyimbo ni nyingi cia maisha thiku ici. Kuwa maisha no maya. Ndio ndio boruina. Kwa hiyo mpeke yake. Ona wa Mr. Karaja. Wow. By the way. Yes. Aigeito maisha maitu. Barugo mahana. Twokire gikondo geka hutu. No gacoka geka hutu. Very true. Ona gacoka kare ukahunu. Ongera ndungata Ngai mundu wetwo Hiram acoka haria Kinamba. Athi ahetoka Kamjoro. Etaga Kamjoro hindi. Eni. Haria Kamjoro athi haria tu. Nona haria wahetoka bump ya mbere. Ona ukare wetagwo Beura. Beura. Hau ni ho point ya mbere. Hau ni ucio ni gwa njirire ngiuka Kinamba ri mbere. Wakinya tamu wa ngoroba. Mukaure mundu hau Kinamba. Wow. Riu Ngai. Nakwenda coka tondu ndatigite gwakitwo petrol station ya Shell. Nakwenda petrol station. Kinamba yana na hire atwikire tauni nene. Twikite tauni by the way. Ona bei ya migunda hau irambata. No kuongorete mukawa wina utendagio njohi na ni ngagwo nyama. Na chef ni bishop hau Kinamba. Aruga agithiomaga. Wow. Niko tukire na Hiram na Hiram ni umwe wa andu aria mama na benefit thĩinĩ wa program cia Mr. Maina cia gutugana. Is that this year last year? Last year niguo twendirie Beula. Tukimunyita ha tukimwikira ndege agithii nginya kũrĩa Malindi. Na riu ningi hakiri na kaindo ke haha na igukienda Mr. Maina tondu niwe mumuhei akimunengere nigetha akigwatire na Pastor Ngaruya aria kiugo nigetha andu aria manyararaga mundu na makahuthia mundu na andu aria mahinyagiriria ciana cia ndigwa na andu aria mahinyagiriria ciana iria ina mawathe mamenye tituhu Hiram indo ici ciothe arona ni undu wa Isaac. By the way arona ni undu wa Isaac. Tutingikui. Hethi na okaga nigetha umenyekane na reke wiragwo ndukanamene mundu etondu wa thina. That is it. Aria makwira uthi guys akahandu umute umutige ure meku matirorere hapa mahori hapa no wapi hau Baruthi hena kihunjio muthukate hau hena kihunjio very powerful to kia Hiram uruga atiriri ugatiga no tiga Isaac tutigwe Hiram unaona kinya rutia wira ni he mundu heagwo position aikarira gite agathuruka nake akambia kuona atiriri tari wotoragia kambuni tari womenyekanite muno guo no ndaramya atiriri tiwe bane grore kana kiathu kare kundu kuure tiwe ni mumwandiki angehera gite-ini kiu ri au magarugamitwe uguo agacoka back to zero.
kogo we wandikitwo wona wena ritwine na wena ngumo nene ukamenya ni mukwandiki utumite ukinya nikuguo Hiram mbere gakena muno ukiamukira taito no muthenya wa umuthi nigukorwo gathabari kale turutanite nawe ngwira kiria gitumaga andu mone nditiganaga na Hiram tondu season iyo gwicia yari itu na Hiram season iyo gitumi ni tondu andu ingĩ nĩmamenyire mũno hĩndĩ ya Hiram na kuguo urata witu nake uria twambanirie tondu wathondekirwo na mundu witagwo Anastasia ndikaria no ni Anastasia ni Anastasia nake okite agikayaga aingatitwo na korathika atoy kuria kuinuka ne mathiri ngimwikira ka interview na haria ngigocera handu gakorido-ini nake niwe Hiram muonire akihurira thimu akimwira riu rira ucio araguteithirie nake aguamo nie ngimo uko ngithie ku no ndu mungenagia na muthuri ni ati kanyumba kari ikaraga tu kari kanyumba we kahana ata kena TV no atiri tondu na thutha ni ari heuna na mbere no ni akimigite o hau in case ndo ando aguka korora koratero ngia kienda kuya karoni mbere ndio na TV akio gitanda kihana ata kihoro ni mikondoro iganiriirwo gatirwo na mbao na thi muthenya uria Ngai akimucereire mundu wa mbere na bethi ni ndiraririe na mundu wa gwikiria riri mundu wa gwikiria mbeca cia mbere ni arahurire uri wa gwikiria tondu ndikagirio 2000 kana 4,000 ugicoka wa keri gikia 100,000 riu ucio wa inya ni arahurire hanja no igwa mundu ucio muga gwikiria ira mbeca cia mbere ni ucio no rikirie 100 oimire na nja wa murango agitiga akanyira na nja akihingura ndirisha akiingira akiingira ndirisha na thiini huku gutire mundu ati mekora ndegoke kuria bia cithi moine akini mtu wangu mundu wali utu mundu gicoka atugirwo mbeca ri mbona kikia wasiwasi ndoimire guku tene hakuhi thaa 11 nigetha nginya kuria tondu ni egukua ni stress mbeca ni ciukire ndwari ona rothe tamaramenya nginya njira ni toy sitiramenya cikuingira ku akinya nake huthira kiri indi cikihira ciakira ndamenya nginya cikuingira ku niburu ukinyite ku ndoiyohe rikuguo na mundu ucio na hakiri angikoro niagirire kwandika wira wa bengi haraka sana ati pesa imeingia muke modunye higa murango ingira nyumba higa ndijana thiini kuma na nja higa murango thi higa ndija ingira higa kutire mundu kwa mundu yareire nginya sapa ndirathana kubanja na neta beko buya yareire nginya sapa hiyo no make the matter worse ndio MC wadi ni kuwa gate ndio rutosi hau ne karibu aje na umere wana ringika bado niko na mbeca cingihire akaringika na rika tugithi kwa ndumite kwa mboco if you can remember very well matothiite kwa mboco ni ndahurirwo thimu twi haha utakinyite dika no hituka ri muru no ndio ni barabara iyo yakagwo ngione aringikire kwanja ni radire ndi wahuragira thimu iwa mutware thibitari Ngai arokura thimu tonge nginya uringike it was an interesting time ukarora kuga haya Ngai iyo no ni vitu wa he Ngai ningi cyo ngura ika 50 wa he iyo ni yo thibitari ngai gwirira ukaringika okero korio ni kumaka ni kinyura Ngai anathimire ito account yekinyire we hago na milioni ithano ndokuririkana hago na milioni ithano rarigwo atiri mahe maundu mari kuri yani Ngai wareka ndie thina ucoke ukio rimwe ndio ni hada yule kihujo kira hujo atiri ati Ngai nye ukuriha muigana wa mekere wa ndaria thina hada yule kihujo kira hujo biblia yugire yumete ati Ngai nyaga kuriha ihinda riothe riganaine na matuko maria warire ruo na menyamaro na thina acoka kawa Joel 2:25 akauga atiriri ni hana ta Jehova ni kuka gukuriha indo iria ciothe ciarirwo ni ndono ni ndahi kire gothe wateire I the Lord not people I the Lord ndoka gukuriha ino ari tore Jesu ngai undu moko kwira Hiram ni ati ino no process ya kurihwo igwikana na mwana ucio ti kaundu kahuthure ngwire ti andu ingi mangihota grace yo ni yumitwo andu ingi muno na ari hetwo Ngai ni amateithagia kuhota guthie na mbere
koguo umuthi ukiamukira taito eno riu ni kuga ino area ngiandikitwo Isaac na Hiram tondu we wari custodian wa Isaac area ya nyumba no riu na radio horo wa Hiram Njoroge Kamau ino ni yaku na mutumia waku ino ni yaku na mutumia waku na Kamau waku so ena itha wa Kamau ena itha wa Kamau nä irä hire wä ra å cio gå tä akoretwo rä u gako ngä kenda kwendia gå thiä må ndå gakå ria kä å ria no ndagakendie kaigä ro å guo nokorwo nä ko karä å kå rå-inä na ririkani nä kamå gå nda kau ke harä a highway-inä niä nä njä raga ndå ndå kendia ndoti tha ici enda gå kå ra wega hä ndä wakinya mä aka 60 tondå werå å rä aga wä irå kinya mä aka 60 mbå iria rä a warä na njuä rä njirå by the way kuri andu marehe supportive documents ratiri thina izikio kambere ta ciako itebe ya tukaritara baruthi atejete njuĩrĩ yani wati muthuri uyu no wako ndu mwire cira mbu ndu ciragwo tondu cira mbu ukona kamwe kaumira ndu cira mbu wero tondu no goro uguo ciga ihera mbu mwende tena ndo Kristo Hiram ndukanjethe ario radigite ilai mwathani nĩandeng'eririe arandwara thabarĩ ya irathimo o mũthenya kĩrathimo kĩerũ o mũthenya kĩrathimo kĩerũ kĩrathimo kĩratikio kĩa ũmũthĩ inai tondu Ngai ndarwaraga handu hamwe o muthenya kirathimo kieru muthuthia na mbere rwimbo riu patron ri no itoinithagia ria turamenya ri twacambe nikio ndimwiraga atiri o mundu na kiheo giake ruko ndi iguinithagia ina kibugo kiu no mwana mererwo thie na mbere ino kibugo kiu kira atiriri tutiguthi na mbere thie na mbere waira tiguo thina wa umuthi thamaya wow rikoguo thank you so much Hiram ithio ni yaku no mikire haha uguo na turenda kunengera officially nigetha undu ucio tuone tugite riara-ini na no ni yandikitwo Hiram Njoro wathoma wega ID number yaku no confirm ID number confirm iyo ndingiriganirwo riu ukuga atia acceptance speech tondu na ndagia hinya riu ukumiga ha hariri wina safe safe no kita safe reke nyambe ndige undu uri haha wigie Mr. Maina hari undu ungika uhutie ngoro ya mundu tati umuthi ubaruthi yes thina kia Kimarindi Mombasa kere kiandikitwo ritwa riakwa yes hingo ciothe Mr. Maina uria mbagiriria ta kwendia broti hindi iria wambiriria Ngai ndakanareke une mwarugame ciothe ikaguragwo thiini wa ritwa ria Jesu na Ngai hindi ciothe ungikagia na thina Ngai akaririkana kia giki kiagurirwo ni undu wa Hiram Ngai arauragia irathimo muturire-ini waku hamwe na family yaku ungikarwara kana ugie thina Ngai witu agagutirira uthio wake thiini wa ritwa ria Jesu amen wow thank you so much pastor ali kiugo no hoere muthuri uyu yes so otugi wa Ngai orokorwo hamwe na inyui Mr. Maina God bless you so much nechui kirathimo gikinyira mundu githiaga in levels koguo whoever ahusikikite tondu hatari Baruthi TV tutingĩmenyire Hiram ndona andu marauga makomenyire hindi ya Hiram
ndona Regina Deka ndo baruthi makwenda manyitirwo muno ni mararingika mekirwo ciama kuringana mutumia ndonyo njeru na hiram ndithega kana ndonyo njeru ni aringikire na Mr. Maina, God bless you so much. Amen. Aya ndura ndwarite December ndo wandwarire wiro ria ndai wiguire ora ni nderireire muthenya umwe ti wa mathiko. Yes. Ni muthenya wa gukena guke andu mauge I'm here because mundu uyu ana ndwikira kirathimo, mundu uyu ana ndathima kindu kiria unyonaga nakio kiomire moko-ini ma mundu fulani. So God bless you so much Hiram. Ona giki ni kiambiriria nyiwenyihie kwe Ngai nao mathi Ngai muno nake Ngai ni agutumanira tondu ni mwihokeku. Mr. Maina, ndikurigana na baruthi ni ndatumitwo ni Anwa Kariuki agicokia ngatho hindi turari nake ajire ndangiriganirwo ni aheirwo mugunda kundu witagwo Marithi na akireherwo wi mbia na andu acio magi sacrifice magithii nginya gwake nyumba na ninju ni atuthikiriria Anwa Kariuki. God bless you so much ona ni gututhikiriria na ndatukinya ndumiriri yaku murathimo muno ni Ngai na Ngai amwikae maundu mega na Ngai amutongie mwiroreri witu ihinda rĩaku nĩ rĩrakinya na nĩrĩo rĩrĩ nginya tũrĩa kũrathimĩte. Ndũkanakue ngoro na ndũkananoge nĩ gwĩka wega na ndũkananoge nĩ kũigithia tondũ o ũrĩa waigua ngĩra Hiram haha ndakendie plot ĩno eterere aringe mĩaka 60 tondũ ũkũrũ ũrĩaga wĩthĩ. Hĩndĩ ĩyo ũkĩendia plot yaku onokorwo nĩ milioni ĩmwe kũrĩ ya mandathi o mũthenya ũgũkinya mĩaka igana atarĩ stress. Thaa ici nĩ ndĩa challenge muno andũ nginya andũ kũrĩa andũ nginya cirika itũ banjũri kaĩ ndendia mĩgũnda nĩ arĩa maheire pressure no ndĩonie investment ĩrĩa njega ĩtangĩkũherithia is only to invest na tĩri. Kaĩ mbeca ihithagwo kũ? Ihithagwo tĩri-inĩ. That is it. Hitha mbeca ciaku tĩri-inĩ na ũngĩkĩona ti wega gũgũte tĩri-inĩ ũthiĩ ũgũre matatũ Yoko la pressure. We ni ndaguthaitha ndigona guthukia wira wa matatũ. Ko mutungatĩria agĩkwĩra ũthigirie tĩri-inĩ wone ndarakwĩra wega rĩ ũgũre matatũ nĩ ũragũra matatũ kana rori ona ũngĩ ũkomaga ũtukũ ũkendaga yakoma hau nja nĩguo igathimũ metha-inĩ tondũ wahota kwĩrwo atĩrĩ bosi ikia kwa WhatsApp kidogo wakora ĩgũthĩte Mercedes makũragia atĩrĩrĩ hai boss kwani gari ilikuwa na shida ya brake? Ukamuulia kwa nini? Hebu ikiwa WhatsApp kidogo. Kwa nini ilikuwa imekuja mafuta ya ndege? Na mtego. Na mtego. Wasa okakiro kero boss oko ni roli. Kama vitu ndio na roli. Baba yitu. Agora que último aquele então kama we ko ndimo yako ni WhatsApp. Ndiko WhatsApp we. Na lukaheri goti cia kundeithia mutwe. Ni uratwo haha we bridge ya Machakos. Watu agakorekeretie kilo 10 agera kuringeka so kindu kitangikwe uragia atiriri kerakuaga ngurui kagu niki irorete na rugui imagine kagitwa korite tukiuma kwanyu rori na haya ino rigo niki andu momera na pura udi kaithaka kuria ndio pura udi ucothiriria ri ona haria kia njogu haria mwikuruko rori yokire iumbukite ikigwo kuria rungu na ihurite indo cia hardware 3 fry mirango na andu na guti kindu kioiru ere kena ndrakore nona reke gutaithie ere ndrakore riri lamine la straight hatire ginya gathioro kana mugu kana kana mwabato egwete ekagarukana ekaruria maguru iguru tanje nona nyeje kwite urakwe hana kifo ya mede kifo ya mede ko ereki nyeje ogimega ura ni ogu omigana iguru ogu net emuoyo igakwira hau ndoreke ura maguru mari iguru nibio maguru marorete iguru ogu faraga tagati na hatire moikuru na mwabato na hatire bambuli igire ate boss kwani gari inakuwa na shida ya Samasote kwa nini hebu ikie sana kwa kidogo kwa alafu menye gari na gutagia maguta muthenya iragwitia service mugunda gutagia rate na rate ndigo cina kinya 400 so na after na gari ndio kagera value ungigura gari kwa muhindi uguo Lexus igo guo ngeka valuation ni iori iyo last week ndio iteaga 10% yari kia kuma yandi paia ena kwa mugunda oyandaga ki mugunda igua ataumenye haria tari hau buroti ya hira mwiri ni highway-ini koguo no muthenya umwe eke no gicera hano wirwo atiriri ha gutirari jira 708 ulikuwa hiya mwaka umwe tu koguo ari ngari na ko anyway so koguo barathime ketohoe Ithuama mathani tu Jesu Kristo ni twagutia na twagucokeria ngatho ni tondu wa kirathimo giki gioka moko-ini ma Hiram
gaturume ka uthingu kwigwatira mugunda kundu atari akinya na atari igua na agitwaro na ndege na agikinyire maguru make kou ni kunania Ngai irathimo cia mundu ikoragwo cingae gaturume ka uthingu ni twaria kirathimo kwi Maryland na Mr. Maina thĩinĩ wa Kristo Jesu nĩ kũgĩa na platform ĩno ya Baruthi TV na Jehova Hiram nĩ tondũ wa kũhetũkĩra platform ĩno Mwathani egwatĩra mũgũnda ũretanio na rĩtwa rĩake atĩ itonga cia thĩ ikĩgayana Kenya rĩtwa rĩake nĩ rĩagwetwo Mwathani ũndũ ũcio nĩ twakwĩra nĩ thengio ũtĩo na ũgocwo na wambarare Maryland, may God bless you so much na Ngai amũtharamirie mĩhaka amũtongie na amũgitĩre na amũmenyerete ciugo iria ciario nĩ Hiram atĩ Ngai akaririkana gĩko gĩkĩ hĩndĩ yothe mũngĩgakorwo na ibatara na ta ũrĩa maũru ona rĩa mawega Ngai akahingũraga njĩra na irathimo nĩ tondũ wa gĩko gĩkĩ nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ na wa Roho Mũtheru nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Wow. Congratulations Hiram kwĩgwatĩra gatĩri ti ũndũ mũru na gũkorwo wĩ handũ ũreta haku ti andũ aingĩ mahotete kuona handũ mareta hao